koria kana nĩ kũrĩma kana nĩ kũrĩa ngakwĩra nĩ kũrĩa kĩrĩa tũrĩmĩte. Mũthenya ũmũthĩ tũrauga tũkũrĩma cia mĩmera na nĩ mĩmera ĩno ya kĩũndũire herbs. Nĩguo atieta herbs. Herbs. Uguo ndaita mũrĩmi wa herbs mũthenya ũmũthĩ ndihĩtĩtie. Ndũhĩtĩtie. Nĩcio ici nyitĩte. Nĩcio icio nyitĩte. Na nĩcio ici ithiũrũrũkĩire gũkũ. Nĩma. Na icio ici. Nĩma mũciri. Nĩ ndũ ĩno ndanyua tondũ nĩguo nyuire na nĩguo ngenire. Ĩyo wanyua. Gwĩciria nĩ ũraigua rĩrĩ thaka. Nĩ mĩmera ĩno ũrona haha. Ĩno ĩtagwo lemon grass. Ndarĩa thara. Ti thara ũyũ. Ũyũ ti thara. Nĩkĩ? Ĩno ĩtagwo lemon grass. Nĩkĩo ndaigua hena ka lemon handũ. Harĩ herbs iria ciothe tũkorektĩte. Harĩ herb ithatũ tuonete cia bata mũno mwĩrĩ-inĩ. Tugire harĩa rĩ, wa mbere nĩ identify. Nĩ identify. Atĩ nĩ kwamba gũkũrana nĩkĩ ũrenda. Gũkũrana nĩkĩ ũrenda. Ugacirehe hamwe. Ugacirehe hamwe, ugaciĩka ũthuthuria. Ugaciĩka ũthuthuria ũgetha information. Nĩgetha ũkamenya o kĩndũ kĩrateithia mwĩrĩ na njĩra ĩrĩkũ. Ĩno rĩ wĩrateithia mwĩrĩ na kĩ ĩno ndanyua na nĩguo ndaigua ĩ njega ĩ. Rĩu ĩno ĩna mixture ya icio ithatũ. Harĩ na ĩyo ĩtagwo hibiscus. Ĩyo ndune. Na nĩguo mũmera ũyũ ũrona haha mwena ũyũ. Nĩguo ũyũ. Nĩguo ĩtagwo hibiscus. No nĩ kũrĩ hibiscus andũ maconfusaga na hibiscus ornamental flower. This is hibiscus. Hibiscus ihwa ornamental. Na hibiscus herb ya kũhũthĩra mwĩrĩ. Nĩ rĩrĩ rĩtwa rĩngĩ ĩtagwo roselle. Roselle. Tutigana rĩu tondũ andũ ara na elo ciatukana nĩ ikũrehe thĩna. Nĩ igũthigitha. Nĩ tio hibiscus. Nĩ ihwa tũrutaga. No ti rĩrĩa ihwa nĩ kanyamũ karĩa kanyitaga mbegũ. Gĩtagwo calyx. Karĩa kanyitaga mbegũ. Mbegũ nĩ nyitagwo nĩ harĩ gakothi kanyitaga mbegũ. Kau nĩko tũrutaga. Ũgeka atĩa? Ũgakomithia. Waruta ũkomithia. Womithia gacoka gathĩo gagatuĩka powder ĩyo ndune. Ĩno ĩrĩo. Tũtarĩrie hibiscus ũyũ. Kĩrĩa kĩratũma uge no kinye ndĩmũnyue rĩ. Karĩ kĩĩ gĩkĩarahe mwĩrĩ wakwa? Ĩrĩ na minerals nyingĩ mũno. Na ĩrĩ na vitamins. Na kĩndũ kĩmwe mĩrĩ itũ ĩraga nĩ kĩndũ gĩtagwo minerals. Andũ nĩ turamĩhũrĩrĩria carbohydrates, turahũrĩrĩria mĩrĩ itũ carbohydrates, starch, na a lot of fat. Andũ mararĩa chips. Imanya marĩa ndĩrero tũcemanie handũ hana tũthiaga kũrĩa gacoma ĩ. No hatirĩ mineral ona ĩmwe ya gwetwo. Hatirĩ mineral ona ĩmwe ya gwetwo hau. Mwĩrĩ ũcio waku ũgũkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wa ũhoro. No nĩ harĩ bata at least every other day ugakorwo ũkĩnyua drink teno beneficial irakũhe minerals mwĩrĩ-inĩ. Tondũ nyamũ ĩno nginya gũtharia thakame, nĩ gũthambia thakame, igatũma thakame yaku rĩrĩa ĩrĩ acidic. Ĩyo nĩ thakame ĩrĩ na gĩko. Rĩrĩa ũraigua thakame nĩ ĩratherio, kĩrĩa ĩkagwo nĩ kũmineralizewo, gwĩkĩrwo minerals, na minerals icio irĩ herbs-inĩ ici. When you mineralize thakame yaku, ĩtuĩkaga alkaline. Twanjirie na kiugo mũthenya ũmũthĩ na no nyende ũtũhutĩrie bata wa herbs tondũ nĩ twakĩrirwo tũcireage kaingĩ rĩ. Herbs ona hĩndĩ ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, waigua mũthuri mũgĩkũyũ athiana kũu gĩthaka nĩ amenyaga mũtĩ mũna kana mahuti mana nĩ mathondekaga hana. Na matiarĩ mĩrimũ ĩno tũkoragwo nayo. Ĩno tugaga maruo nĩ mekire atĩa? Ona athuri tũcemanagia nao ĩ, makauga kau nĩ kongagĩrĩra hinya wa gwĩka atĩa? No athuri acio nĩ marĩ na hinya. Marĩ na hinya. Thiri nĩ herbs. Tondũ irĩ na minerals. Rich in minerals. Harĩ mineral ĩmwe andũ marabatara mwĩrĩ-inĩ wao mũno ĩtagwo calcium. Calcium herbs icio ciothe gũtirĩ itarĩ na calcium. Ici. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma arthritis. Maru na gũkũ joint nĩ iria irĩ thĩna tondũ mwĩrĩ waku ndũrĩ na minerals. Minerals nĩ iraga calcium nĩ weno. Thiri nĩ weno. Tuka-identify, tugaci-multiply na tuka-add value. Haha nĩho value addition ĩrokĩra na tũrarĩrĩrie mbeũ njĩthĩ. Aingĩ nĩ marakorwo makiuga niĩ nĩ ngũremwo nĩ kũrĩma. No opportunities iria nyingĩ na iria ina mbeca nĩ gũkũ ũguo. Nĩ marĩrie tondũ mahotaga kũigua tondũ niĩ ngeretie maranjĩra we ambe ũhingũre kĩganda gĩaku nĩ ũke tũkũhe wĩra kana ũke ũtwandĩke. Wĩra ũyũ rĩ nĩ ũkũmarĩha? Nĩ ũkũmarĩha, ũyũ nĩ ũkũmarĩha. Tondũ twĩna andũ aingĩ mũno mena mathĩna maya. One nĩ information.
Andũ aitũ nĩ maranidi ku informwo, kuheo information. Kuheo information, the right information. Ati mĩrĩ ya andũ nutritionally tũrĩ deficient, tũtirarĩa wega, andũ nĩ mararĩa ũru, nĩ mararĩa indo itarĩ njega itarateithia mwĩrĩ wao. To avoid nyama nyingĩ icio, chips, masoda maingĩ icio nyingĩ nĩ cia gũthũkia mwĩrĩ. Kũrĩ andũ moria kaĩ uga tũrarĩre? Matikũrarĩra, tondũ kũrĩ na alternatives. Kũrĩ na indo twateire cia tene. Indo icio tũbatie gũcokerera ndũma, ngwacĩ, mĩanga icio. No rĩu still herbs ici ciena the same minerals. Minerals iria mwĩrĩ witũ ũrabatara every other day, because minerals kĩrĩa ciĩkaga mwĩrĩ-inĩ, mwĩrĩ witũ it is an electrical machine. It is electrical. Na ndĩngĩruta wĩra, mwĩrĩ waku ndũngĩruta wĩra hatarĩ na minerals. Mwĩrĩ ũyũ nĩ system. It is a system. No kinya kĩna gĩkorwo ha tondũ kĩrathiĩ hana. Yes. Organs ciaku iria irĩ mwĩrĩ-inĩ irabatara minerals to function properly. Itirabatara ngima. Itirabatara ngima nyingĩ ũguo. Gakima nĩ kanini na kamũcere kanini. No nyeni part ya herbs, celery icio, it's part of cabbage. It's a cabbage. Letwa herb riumĩte harĩ cabbage. Cabbage nĩ kĩndũ green. Na ngoigua iciria no kinya cabbage yumĩte. Yes, ona cabbage kiumĩte hau. Ikĩrĩ ũndũ ũmwe ngwĩra ndĩ mũgĩ. Nyeki ĩno watũrĩkiria rĩ, nyeki ĩno ndikũmĩhanda ũguo ng'ombe icoke citeke gũkũ. Aca, ng'ombe itiendaga nyeki ĩno. Tondũ nyeki ĩno nĩ ĩrĩ kamũruke. Ĩna gacama keho. Ĩna gacama keho karĩa ng'ombe ĩtarenda. Ĩno rĩ. No mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũretia. Ng'ombe ndĩngĩenda nyeki ĩno. Nyeki ĩno nĩ ĩhũthĩkaga ĩrĩ repellent. Ĩna kamũruki keho. Ĩna kamũruki keho. Kamũruki kau nĩ kega harĩ ithuĩ, no nĩ repellent. Nĩ kariperaga nyamũ ingĩ, insects, nginya igunyũ. Nĩ kaingataga igunyũ. Hau nĩho ngũkaga. Njũria atĩrĩrĩ, nĩ irĩthũ nyamũ ici tũrahanda ũũ kana nyamũ herbs ici ina tũmemenyi ũrĩa handaga mboco ũgakora nĩ irĩirwo nĩ magunyũ rĩ. Ici ti mũno. Ta rĩu ĩno ĩtagwo lemon grass. Ĩno gũtirĩ kĩgunyũ kĩngĩrũma. Instead, kĩgunyũ kĩrĩa gĩkaga nĩ kũũra kĩũraga. Na nĩ ĩrahũthĩrwo ya kũingata igunyũ, ya kũingata nyoka around nyũmba. Around ũkahanda nyũmba. Nĩkĩo ũranjĩra we ona kũrigicĩria mũgũnda waku kana nginya nyũmba yaku. Nyamũ ta nyoka itiendaga kũigua kĩndũ kĩranunga tondũ nĩ kũmĩ-confuse. Nyoka ĩrirayaga na sense of smell. Na yaigua kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩkũmĩ-confuse. Smell enemies around. Koguo yũragĩra kĩ? Yamba ĩkeherera ĩno. Yeheragĩra ĩno, ndĩngĩenda gũikara handũ ĩrĩ. Tondũ nĩ confuse sense yayo ya smell. He mũndũ ũngĩ nake ũnyitĩte haha. Ũramwĩta mũmberi kana ũramwĩta ũyũ nake ndĩramwĩta mũmberi, mulberry. Wĩtagwo mũtare. Andũ mawĩtaga mũtare wa gĩthũngũ. Mũtare wa gĩthũngũ nĩ mũtĩ ũrĩ mahuti mariĩ, ũrĩ ndare na ndũkĩrĩ mĩigua, ti ũrĩa wa mĩigua, nĩ mũtĩ. Ti mũtare wa mĩigua. Aca. Nĩ mũtĩ ũrĩ mathangũ, na mathangũ macio merĩ bata mũno. Tondũ nĩ marĩ indo twĩtaga nĩ rich na amino acids. Still rich in calcium na other minerals. Na amino acids ngĩhutia hau irĩ bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tondũ hormones iria ikontrolaga mwĩrĩ, reproductive system na kĩ ciothe ikontrolagwo nĩ amino acids. Mere ũrĩa magũkũnyita rĩrĩa marĩtua mũndũ ũngĩenda gũkũnyita harĩa ũkoragwo. Already no mangore county ĩtagwo Murang'a county. Itũra rĩtagwo Kabati. Farm ĩtagwo Green Oasis Plant Center. Twatinda na ndagĩtarĩ, mũrĩmi, mwarimũ, marĩtwa macio mothe. Niĩ nani mũthenya ũmũthĩ no ngĩnjĩta herbalist Muturire FM kana mũrĩmi digital wa herbs. Rĩtwa rĩu nĩ rĩroka wega mũno. Mũrĩmi digital wa herbs. Tũcemanagia gũkũ gwa Kayu ka mũrĩmi. Tũgathoma, tũkohegania na tũkagĩa thendi na tũgakorwo tũkĩkenga nĩgũkorwo tũkĩmenya nĩ tũrarora maũndũ marĩa matũkoniĩ ta ũgima wa mwĩrĩ. O kinya kiumia kĩngĩ